Tiege mutaratara wa kwenda kithia mogaruru kugati faina ya fururi wapuguza mzigo wa dieta na bere gotuthura miruga mumihio thini wa bugeshi account itiganite umuthi kiama kia bugeshi ya makaunti ne kihiukire kuruga miadereti shiothe shiege mutaratara uyu wapuguza mizigo niguo kuruta mweke kuri mwingi kuruta mawoni mao mawigie mbere ya gukinyanira itua ria kuhitukia kana kuhagura ithuĩ ta representative wa andũ tũtingĩtuĩka atĩ nĩithuĩ tũramĩki decisions ta assemblies tũtambĩte kwaria na andũ aitũ nĩ tũkwaria na andũ aitũ na tũmathikĩrĩrie ona ithuĩ ta assemblies tondũ nĩithuĩ tũmarũgamagĩrĩra twĩyarĩrie na twĩthikĩrĩrie tũgĩcoka kũnyitana ithuothe assemblies ciothe 47 cia kenya mweri 11 mweri wa 10 gũkũ nairobi nĩ tũgakorwo tũmenyete mwerekero ũrĩa tũngĩoya ũrĩa mwagĩrĩru kũringana na ũhoro makĩria itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa mũcemanio wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ na ũrĩa ũgũthiaga na mbere mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi kũrĩa mũtongoria wa puguza mizigo Dr. Ekuru Aukot akinyĩrie na kwĩhoya aheo kamweke kwaranĩria na kĩama gĩkĩ noguo makinyanĩria itua rĩrĩ ithuĩ ta assemblies tũrenda kũget all the information mũndũ wothe ũngĩenda gũtwarithia tondũ wa puguza mizigo no tũkũmũkaribisha tondũ tũkwenda kũmĩka decision ĩna kĩhoto kũrĩ mwananchi wa kenya mũigana wa kaunti inya nĩcio irĩkĩtie kũhagũra mũtaratara ũyũ thutha wa kwarĩrĩria na iria nĩcio mũranga kĩrĩnyaga ciaya na homa bay kĩama gĩkĩ rĩu gĩtanyĩtwo gũcemania rĩngĩ tarĩki 11 mweri wa 10 na kũruta mũrũgamo wa ũwĩgiĩ puguza mizigo rĩrĩ nacio mbunge cia kaunti igacoka icemanie tarĩki 15 mweri wa 10 kwarĩrĩria na gũikia kura ya mũthia itua rĩrĩ nĩ itua rĩkũ affect nginya ciana iria itarĩ njiare na nĩ itua rĩkũ affect arĩa akũrũ arĩa nini na andũ othe koguo nĩ itua twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũcokanĩrĩire tũkarĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo tũhote kũmĩka decision ĩrĩa yagĩrĩire maya makĩhanĩkaga MCS abunge ya kaunti ya Murang'a nĩ morĩtie Dr. Ekuru Aukot gũcũnga mũhera kumana na mĩario yake ya ira akiuga MCS aya nĩ gũkũnjĩrwo marakũnjĩirwo kanyamũ nĩguo kũhagũra mũtaratara ũcio tiĩkaga maũndũ atĩ nĩguo tũtuĩke he mbeca twaheo na ithuĩ tũtiamũkagĩra mahaki gũtirĩ bata tũhĩtũkie birũ no ũyũ nĩ watho ũgũtũũra bũrũri-inĩ wĩna 30% mistake ndũgamano ĩno ya puguza mzigo na kũrĩ ũguo ĩthiĩte na mbere kwoya mwerekera mwerũ thutha wa ũngĩ kũrĩa ũmũthĩ kenda Mũriũki na ũrĩa nĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga andĩkĩire igoti akĩenda mbunge ya kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga ĩthing'ĩrĩrio kwarĩrĩria rĩngĩ mũtaratara wa puguza mzigo thutha wa kũũhagũra thikũ nini hĩtũku nĩ ndereti ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũtuthũra mawoni ngũrani makĩria kuona ndũgamano iria ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgiĩ mũtaratara ũyũ kuona kwĩ gĩkundi kĩa atongoria makoretwo makĩũbingana kũũria mũingĩ weterere riboti ya kamĩtĩ ya BBI ngĩribotara Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya nĩ ndereti ya punguza mizigo ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na yahagũrwo nĩ kaunti inya mamba kũhũra breki na ndagĩka igĩrĩ tu tũkĩrĩkia nĩkĩ kĩratũmire CUF kana mũngano wa county assemblies cia gũkũ bũrũri-inĩ ciuge nĩ twambe tũtige tũcoke kwĩ raia maregete gwĩtia raia mbere nĩkĩ matanagĩka kĩrĩa nĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ njogu siasa cia BBI na punguza mizigo nĩcio cirakinyanĩirie nĩcio citũmĩte kĩũndũ kĩu gĩkorwo nĩ gĩakinya hau gĩakinya njuge kĩ mũtaratara wa kĩ watho rĩ punguza mizigo ĩhũthĩrĩte mũtaratara wa watho njĩra ĩrĩa ĩragera BBI tũtirĩ tũragurĩrio kana ndĩrĩ ĩraguranĩrio tũngĩtua kuga koguo tũtiũĩ nĩ kĩ kĩhokĩre maraharĩrĩria no nĩ kũrĩ na forces cia BBI iria ciratũma twambe tuone ka BBI yonekanĩte na tũkerwo nĩ kĩ kĩho nĩ tũkũhũthĩra kiugo kĩu koguo ũndũ ũrĩa wĩho andũ aya a county assembly kana forum ino ya county assembly rĩ ĩraheana ihinda rĩu nĩguo gĩke kĩndũ gĩtagwo comparison what are we talking about kũrĩa kwa BBI na punguza mizigo koguo ĩrahana tarĩ andũ ĩrahe nĩ ta gweterera delaying tactics nĩ tweterere ona tũkiugaga ĩno nĩ njũru kana ĩrĩa nĩ njega tũkorwo na mweke no ũteti nĩ ũteti njogu no gũkorwo nĩ magakorwo magĩthima ithe tũraigua ta rĩu nĩ tũra andũ a Murang'a nĩ maakiuzwo he kanyamũ mararĩire tondũ ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa tondũ yarĩ live hĩndĩ ĩrĩa Aukot acerire Murang'a rĩ nĩ metĩkĩrire nyamũ ĩno nĩ njega na ithuĩ ĩ tondũ nĩ ĩrabĩva MCA na nĩkĩo Aukot yahũthĩrire gacĩra karĩkũ tondũ nĩ ĩrabĩva ma MCA wathiĩ Nyeri hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ monanirie nĩ ma embrace onokorwo matirie makinya hĩndĩ ya kũmĩambararia ya kũmĩhĩtũkia kana kũmĩarĩrĩria rĩ acio matirĩ marahĩtũkia no
kuri yangu the tiga kuri wone o ekuru wakoti makia na giari ni mete kagira do itole yadiki yamo horona ni ukiona agese era kodo taka kugo deda kugatere eno neta kodire ni guoto mnyatere between BBI and Punguza Mizigo ni hiriko irato favor tama MCA kana county assembly todo hati wajiko ni MC. Ni county assembly MCA no one na nikiuria kiamuthia tare kuihenia maraihenia goroma kiuganira mafavor na mahitukia mari o enye ene todo mutaratara ucio no wabiriria ni uguikaranga na niguo mahaguragwo koguo ona MCA sera makafavor tiare me wafishi thaici tokroni ara magashoka guka ni urona ta mekite mathafu macio watara uria makoragwo makihagurwo na njira nene makiria ona kungimaticokagio cokagio mu tariu ona ungitara Murang'a no angeri kana atatu macokire na guikoragwo kuri ingi muno na ndari horo wa Murang'a toro ni kuo nyumete no dikire na interest ya kurugama 2022 tondu mudu akiari horo wa county fulani ukiragwo ina interest no uduria wiho no marore undu ucio na njireyo no ekuruo koti kiria ararehete ni kurehe besha hali ya thi wodine na gutiri kindu kiega jogu ikindu riu witamburaga na kio wi mutongoria takagina urahota kuruta ugatwarira muingi ati no hote kuga aria ni mara eka kaundu kega ndina besa handu fulani ti cia kucia muhuko yuitwo muoni uthia gu print na governor priest jikirundu fulani no ru ci moko ini maku koguo nikio ni ndirona tari ku ndiri niguo monekana no mafavor makiria ni BBI no kuhagurwo aingi no muhaka mari kihagurwo jogu ikama Thank you so much. Na ninda shoki ya gatho ni kuhemwekesu. Na deto no amitwara na njira njega. God bless you so much. Amen.